Mũrimũ wa Mpox nĩ ũthiĩte na mbere kuongerereka gũkũ bũrũri-inĩ na nĩ ũtigĩte Akenya ũgwati-inĩ gũkũ andũ atatũ makĩria makĩrwara mũrimũ ũcio magĩkinyanĩria namba ya arĩa marwarĩte 41 thĩinĩ wa kaunti 12. As you may very well know, we have been grappling with an ongoing Mpox outbreak, which has so far resulted into 41 confirmed cases across 12 counties. Akiaria arĩ kĩharo-inĩ kĩa JKIA, mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni augĩte nĩ marĩire mĩbango mĩhaka-inĩ gũtigĩrĩra mũrimũ ũcio ndũnathegea na kana bũrũri gwĩkora ũgwati-inĩ wa mĩrimũ ĩngĩ ta Ebola. We have also been able to have risk communication and community engagement efforts that are ongoing to raise awareness about Mpox. However, we must note that there are other threats that have emerged, posing significant risk to public health and safety. Augete cigĩrĩro ciothe cia bũrũri irĩ na macini cia gũthima andũ makĩria agendi arĩa maceraga bũrũri-inĩ. Over 3 million people have travelers have been screened at the ports of entry with 419 samples from suspected cases that are undergoing testing. It is important to note that every passenger who is coming into Kenya right now is going through screening. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Mwangi wa Shira.